Juge na njira nguhi turi ta atongoria a Murang'a no tuge ni muthenya wa kieha muno kuri aikari a kirima ithuĩ twa andũ arĩa athure tũtuĩkĩte a kũmaconora na kũmagũithia na wĩyathi ũyũ wethirwo na thakame baba itũ matũrage thakame getha wĩyathi tĩ mũndũ nĩ akomakio acaine signature ya gũbuta mũndũ wake ũrĩa ũmũrũgamĩrĩire kĩrĩma nĩ ũndũ wa kũmakio njuge nĩ ũndũ wa thoni mũno nĩ kĩeha na njĩre atongoria arĩa tũthurĩtwo nao ruo rũrĩa ababa itũ magerire matiagĩrĩire kũwanĩka atĩ mararũmĩrĩra ndũrĩrĩ ingĩ ciothe merekeire motion ĩyo andũ aingĩ mamĩona tha ici arĩa macainĩte maracainĩte matonete motion ona matũĩ kĩrĩa maratuĩra gacaguo no mũndũ tondũ nĩ etwo na nĩ erwanga project nĩ erwanga kĩ mũndũ ũcio agacaina waririkana baba itũ mathiaga gĩthaka makĩrũĩrĩra tu mũgũnda mũgũnda makĩrũgama nĩ ũndũ wa kĩhoto kĩa mũgũnda mũgũnda matarĩ ona matacokire kwĩgwatĩra njuge nĩ thoni mũna nĩ kĩeha kũrĩ ithuĩ atongoria Murang'a nĩ ũndũ wa arĩa macainĩte nĩ mere mena opportunity ya gwĩtheria kũrĩ mũingĩ witũ na kwaga gũbũtĩra motion ĩno na njuge tũtirenda kũwani anybody no no ndĩmere ũhoro ũyũ nĩ ũrakarĩtie kĩrĩma na nĩ ũhoro ũgũtũma mbunge ĩno thĩinĩ wa kĩrĩma ĩtũre ĩririkanagwo nĩ guoya na ĩtũre ĩririkanagwo nĩ kwendia rũrĩrĩ. Yeah. Good. Ah,